Western Bypass ĩrĩa yumĩte Gĩtarũ ĩgereire Wangigĩ, Karure ka Nyũngũ, Ndenderu na Rwaka, kĩrehe wathi mwerũ oro ũndũ ũmwe na ũthii wa na mbere matũũra macio. No ona thengia wa ũthaka na ũruru ũrĩa barabara ĩno ĩrehete matũũra-inĩ maya, kuma gwakwo kwa rũgiri rwa kũgirĩrĩria andũ gũkĩragĩra bara harĩa hatagĩrĩire, aikari maugĩte wĩra ũcio ũrutĩtwo matakĩirwo ndaraca kana kuonio kũrĩa marĩkĩragĩra. Rũgiri rũrũ rwa cuma rumĩte kuma mwena wa Slaughter harĩa Rwaka rũthiĩte nginyagia mwena wa Ndenderu, na aikari maugĩte makoretwo magĩthiũrũrũka kũnene mangĩkahota gũkorwo magĩkĩra bara, amwe ao makĩaga wĩki tiga korwo magĩkonora cuma na gwĩthondekera gwa kũgerera, ona thengia wa mogwati marĩa maramakũrĩra maitho magĩkĩrĩra bara harĩa hatagĩrĩire. No mũhaka rĩu ũrĩa ũkũhota kũiganĩra rĩ, no mũhaka agere haha kamungu-inĩ gaka kabenji-inĩ gaka. Tarĩu onani no kongogera tondũ ndĩragĩthiĩ mũkĩra ũrĩa nduka. Ona rĩu nĩ tũrathĩna he mũthenya atwanyitwo mũno haha, na wanyitwo mũndũ araruta 2,000. Andũ arĩa magũthĩtwo magakua rĩ, barabara ĩno rĩ nĩ Kĩmemia, Fiki, Kaberi, Njendo na Burayũ na Mũmathai. Ũgwati ũcio ũrakorwo kũrĩire maitho mũndũ o wothe ũrakĩra. Na ta mũthuri ũyũ thutha wa gũkĩra mwena ũmwe agĩkĩra mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa barabara aratigia hanyeni na marigũ kũgũthwo. Na towe wiki, amwe aciari na ciana ciao arĩa tũratũngana nao magĩkĩra maratũngwo nĩ moritũ o ta macio. Hena saluni, hau hena fundi wa nguo, no arenda customer na mauma mwena ũrĩa, tondũ mwena ũngĩ ona ũngĩrora mũno ngoroba iria nyingĩ cina customer itonga iria ngũ mũno ciuma mwena ũrĩa, na gĩtonga gũkĩra cuma marĩu no ona ũru. Ũngĩrora mũno mwena ũrĩa tũtirĩ na thoko cia iria, tũtirĩ na thoko cia Green Star, nyanya, itũngũrũ, no nginya ũke mwena ũyũ. Rĩu tani ndĩna tũhatha twĩrĩ, no nginya ndige kamwe nyũmba ndeng'ere ingĩgathiũrũrũka na kũrĩa guothe nona ngũkora ta rĩngĩ nĩ okĩrire nĩ imire nja. Baba agũthirwo Dithemba, agũthirwo harĩa Mswero, ngĩhũrĩrwo thimũ ndararire ngĩthigaciĩ ngĩtũmwo Kiambu ena cuma. Maugĩte mekaga maya mothe kwĩna miungu mangĩgerera, no nĩ irehanĩrĩirie na kũrĩa maikaraga, na arĩa makuhanĩrĩirie nayo maugĩte ekinaĩ moete kanya ka ndume ĩrĩa ĩkoragwo ho tukũ kunyarira mũingĩ. Nĩ marekorwo ũgwati-inĩ, ũngĩona mũndũ arona kaba ũke wethe kamwanya bara cuma-inĩ ici ũgerere handũ ũronwo nĩ andũ ũkĩra atĩ harĩa ũngĩgerera miungu-inĩ ĩyo ũthiĩ. Kũrĩa andũ maragũthĩrwo kamũira barabara ĩrĩkĩte, at least gwĩkĩrwo bump na zebra crossing, tondũ ona tũngĩkĩrora ona Thika Road hĩndĩ ĩrĩa yagĩakagwo rĩ, nĩ wakoraga nginya kũrĩa kũrekĩrwo rĩu thaa ici kũrekĩrwo overpass nĩ gwekĩrĩtwo bump na gwekĩrwo zebra crossing na andũ magakorwo makĩhĩtũka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Barabara ĩno nĩ ya kilomita 16 na yumĩte Gĩtarũ nginya Rwaka, waki wayo ũgĩbangĩrwo ciringi birioni 17. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.